mahoya ma kiroko na ritore ithe na ritore ithe na ria mwana na ria mutheru ni gutuike go Yesu Maria na Joseph ni ngumunengera ngoro na moyo wakwa ngoro njega Yesu wakwa hotithia ngwende nginya ngakua ngoro njega ya Maria ndeithia kuhonoka arokumeithe na mwana na moyo mutheru takiambiriria riu na hingo ciothe ona magana ini ma miaka ni gutuike go Nego gutea Ngai wakwa na nego kwenda na ngoro yakwa yothe nego kugatha ni undu wa nyumbire na wanduire mu Kristo na undaritie utuko uyu nego gutegera ikiro cia umuthi otithia ciagire ciothe ta uria wendaga na iro gukumia uthengere wihia na mauru mothe wega waku ro turahingo ciothe onani ona ndo akwa ende yothe nego tuikeguo Papa itori igoro leto le akuriro iguo unene waku roka uri okwendo iko kuthi tore iko kuiguro utuhe omuthi ile situ cia utuigana na utuhere maihia maitu tore ithwe tuhagira le matuhitie na ndo watore maithini no utono kie uruine ni gutuikeguo ni gukugeithia Maria muire ni wega mwathani ari nawe wewe murathime kuri akaothe na Yesu mwana wa nda yaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoere ithwe ehia riu na hindere uko gwitu niguo tuike guo arokumeithe na mwana na moyo mutheru takiambiriria riu na hingo ciothe na magana ini ma miaka niguo tuike guo ni ngwitikia Ngai ithe kioti othe mumbi wa iguru na thi ona Yesu Kristo mwana wakwa wa mumwe mwathani witu uria wetuire mundu na wiku wa moyo mutheru ni aciarirwo ni Maria thingi hingo ciothe ni atandwirwo Ponso Pilato agiathana ni ambirwo ni akuire ni athikirwo ni aikurukire gwakuo ni ariukire muthi wa ithatu ni ambatire iguru kuria aikaire mwena uria wa Ngai ithe kioti othe ni agacoka guku thi athurani aria mari muoyo na aria akuo ni ngwitikia moyo mutheru kanitha theru gatoreki uteithania wa atheru riohera ria mawihia iriuka ria miri utoro wa mindi na mindi ni uguo yukia ngeithi Maria nyina wa tha moyo muria na wetereri witu yukia ngeithi ni twaokorera ithwe wagendi ciana ciayo Asai na ridikia deni kikia maithori na nitoka era ugo mushiriri witu ikia kuri ithu maitho maku maritha na thutha wa ikari uyu utone Yesu muciare murathime wa nda yaku we Maria thingira mwendi uritha na murio Muraika wa Ngai uri mureri wakwa thereria jikaria ndugamirira na njata nindu ndakwinengirwo ni Ngai mwene tha nigutuikeguo Mugira wa wetikia Ngai wakwa ni ngwitikia na hinya uria wiuge utangitie woimburire na kanithatheru igatunengera wa gwitikia na ndoiga ni ngwitikia we Ngai uri wike murungaru thiini wa ciumbe ithatu ciigananie na ithe mwanya ithe mwana na moyo mutheru ona mwana uria weturire mundu no akuire ni undu witu niwe Yesu Kristo uria ukanengera o mundu muigana uria wekite niguo utugikana thinjo itagathira ni ngwenda gutura hingo ciothe uigana witikia uyu mwathani matio witikia wakwa mugire wa wetereri Ngai wakwa ni njitaire uturo utathiraga na hinya waku uta uguo ni undu wa utana na mawiriri maku ona ikiro njike ni Yesu Kristo muhonokia witu gika ikiro njega iria njagirirwo na ngwenda gwika mwathani ndagutheithia ndikana korwo nyimitwo nginya tene mugire wa rwendo Ngai wakwa ni ngukwenda na ngoro yakwa yothe na iguru ria indo cio we mwene utari muhaka ukeni witu tathiraga na ni undu wa rwendo rwaku ni ngwenda andu othe otani mwene na ni nguohera aria manjikite uru mwathani tithia matamatie rwendo rwaku hingo ciothe Muraika wa mwathani ni akinyirie Maria uhoro nake akigia nda na wiku wa moyo mutheru ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wewe murathime kuri akaothe na Yesu mwana nda ku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoere ithwe ehia riu na indare uko gwitu ni gutuike guo one ndungata ya mwathani ni njikuta uria woiga ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe wewe murathime kuri akaothe na Yesu mwana nda ku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoere era ithwe ehia riu na ihindare uko gwitu ni gutuike guo na uge ni wetuire mundu na ugitura thiini witu ni ngukugeithia Maria muyire ni wega mwathani ari nawe
Wewe murathime kuri aka othe na Yesu mwanada yaku ni murathime. Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoere ithiwe hiari una ihinda rya gukwa gwito ni gutuike guo. Utuhoere nyina mutheru wa Ngai ni gutuagirwa ni mairiri ma Kristo. Ni tuhoe tuguthaitha mwathani tudurie gaku mieni itu nigetha ithiwa ria tumenyetwe itu mundu wa mwana waku Kristo tumenyithitio ni muraika tukinyira ukumio wa iriuka na njira ya mutharafa na itadiro riake ni undu wa Kristo mwene mwathani witu nigutuike guo. Arokumithe na mwana na moyo mutheru kiambiriria riu na hingo ciothe na magana-ini ma miaka nigutuike guo. Arokumithe na mwana na moyo mutheru kiambiriria riu na hingo ciothe na magana-ini ma miaka nigutuike guo. Arokumithe na mwana na moyo mutheru kiambiriria riu na hingo ciothe na magana-ini ma miaka nigutuike guo. Na ritwa rya Ithe, na rya Mwana, na rya Moyo Mutheru nigutuike guo.